Auge hapo kebere soke tuthina mbere. Asante sana. Asante sana. Bwana asifiwe. Amen. Kanisa Bwana asifiwe, tusalimiane kwa mkono. God is good and all the time. Asante sana. My Lord Archbishop, my friend, my brother Bishop Wang'ombe na wachungaji wote, mimi nimefurahi sana kufika hapa ambapo kati ya viongozi wote ambao wamefika ni mimi peke yake, sikuwa nimealikwa, lakini nikasoma Biblia nikasema kuna yule mtu anaitwa Yona alikuwa aende ahubiri huko Nineve, akajipea shughuli lakini akamwezwa akatapikwa. Sasa mimi nimetapikwa hapa, kwa hivyo niko hapa. Tuge wabere Bishop Wang'ombe rira jigure niwe guku nigiauka ugo tondu wabere turatana kanitha wa Independence na wakeri nigutite muno over the years. Na Bishop, unajua safari tumetembea na wewe, na unajua kitu ya maana, huyu Bishop wenu tiri ciothe tukoragwo ona twi mwena umwe wa mawoni, no kana twi hamwe kana tutire hamwe maundu maria twikaga matiri matuika affect. Ni wari Bishop witu guku hindi araigirire mbuke na riu nindorete uguo Kiengei agweta na tigia wiki ithatu ndi mubunge wa guku Gatundu, na thabari iyo uguo twikarite ni I want to thank God for that. Na njokerie akristiano othe ya Gatundu South, aparisi ya Gacoka, parisi ya Kiamwathi, parisi ya Gatundu, tondu na nyune munyiteire miaka iyo na twirwo mothe manya gucokia ngatho, tucokie ngatho na twirahire maundu maria Ngai atuhotithitie kahinda kau. Ni njuga arutaga wira tondu wakura, no ni njui uria utarutaga wira ona thamaki wa iguru ndakawona, tondu ino ni taranda. Ni ucio ndi bata naguo gukira nginya gukira kura, tondu ino ni taranda twahirwo yo tongoria mundu ni akorio. Ora ithuĩ tongoria no tukorio, niki we ndakoire ndi Ngai kamweke ga gutongoria andu. Ni gakwa ni Ngai gani ndakire bara, ndekirire thitima, ndairie andu mai, ndakire university, ndakire college, ndakire ngoma ni athie aima kujemia koguo maundu mau mothe ni tukorio. Mundu wothe igirire maundu make ki metha-ini to guku thi ona kuu iguru. Koguo Mheshimiwa Wanjangu, ni ngona department iro kahota nayo kuu iguru no ya ngandania no guku guku gigakoro kuthire tuothe no yo we andu magirathime tura njira tofauti. Ni ndarathimirwo tongoria wa ngandania Ngai kidogo ndiarathimirwo. Njoke njuge andu a Gatundu North, turukiriro kianyu ni kinginyire, mutanathie mwambe muikare thi na andu aya na mumacerere muone uria kwao kuhana, na inyu murute wira kuhonoka ni kuruta wira katiguoi mutikonoane na wira. Muhunjirie andu aya uria tukite guku Gatundu South, no mere onao Ngai wao ndamariganirwo tondu thutha wa thiku 28 ngukorwo ndi gavana wa South na ndi gavana wa North, koguo wira ucio wothe ugutuika wakwa. Point sawa. Uga atiri andu a Gatundu North tuguthondeka Gatundu North ihana uria Gatundu South ihanite, niyo ti hitho. That's an open secret. Njoke njuge Bishop tikana Kiengei ni acokire kana rio hare he ula tana kwira kibiriki gitano kana kururia ri wa mbere na kururia ni ndamonirie biriki kure cithiago ora ndoi tugithie nake kundu gwitagwo Laikipia Gathugu. Hau no wamenyire kibiriki ni gitui, hau tukabaga point imwe niyo yo. Wa keri mujia waku wa parisi ya Gatundu
Pastor Ben nini ndari wa mbere kumwikira kibiririki ngimutwara kundu gwitagwo kuria Kigogo-ini kuria Teto Nyeri tuthiete prewedding ya Wanjohi wa Kigogo-ini ona hau ndikire na point thini wa kanitha na wego ni agona wega tondu Pastor Ben umenye ni mundu murathime muno tondu he bosi atatu bosi ya mbere niwe na ndira manena gutungatira wega no umwire ahingurire andu othe kanitha tondu kanitha uyu ni twakite atige gutuga kanitha wa andu amwe tondu kanitha uyu nie kana ndi mwena wake siasa kana ndi mwena uyu ungi ndirahikirio kanitha hau ni bosi ya mbere wa keri ni ari bosi etagwo Kameme na ni anumagia muno please mwaririe mucokie na mucie mwire ndi wa kanitha wa gatatu ni ari bosi ugitagwo Nyoro mwire nani no nduike bosi yake atige gutuika wa andu amwe tondu ahunjia ni akunyitithania kanitha ki iyo thekatiguo andu aitu tutikae kugania kanitha nie ngeithi icio cia gwetwo haha ni maitu hete gitio maitu twanjirie kanitha uyu na muthuri wake na to kanitha nginya maundu ma ruriri nginya maundu ma IDP twekaga na muthuri wake ona tukimumagaria twari uguo twina president uyu twinaguo na uguo aiga handshake yo murekire iyo noyo ni handshake de support Kenya ino oyo ya kanitha wa idi iyo ngedimio we no ino yanyu mwena bishop murataga kwa muthuri na bishop Njoroge bishop we muira wakwa I have traveled that journey even with our president to unite this church na niyo raigwa mwe hamwe kaigwa takukoma na iratu nego gukena because kuma indi akabuthu kuma indi aku Njoroge na gutiri umwe wanyu itari ndatwara kuria atongoria a bũrũri na kumetira no handu hanini ngenda urore tondu riu mwe hamwe ndarehire November 2016 ngirehe Deputy President William Ruto kuria Kiganjo tukiruta mbeca cia gwaka Theological College ya idi na mbia icoka ni ciarirwo thiorore handu hau wa kibisho uthiorore tondu tutikenda riu ukiria mbia cia Ngai riu hau ti hega uthiorie Pastor Githongo mbia cia Theological College kuria ciathire na ndina mane ya gucokeria kiuria kiu uguo uria wi guku uguo koguo nie ndimucokerie ngatho kanitha twi hamwe na Gatundu South ndina mamutikundikia tondu mwana muciare ri ni ateagwo mwana muciare ni ateagwo idi ni mukundikia na tutiumanitie koraihu ni ngorode wa kanitha igiri ni muwi ria ndirenda thayo riu amufea matiogo thanga tuka wa idi ngaigandicecaga koguo ndire wa kanitha uyu noguo wagweta ndiohithania na my candidate ndikana no amenya director thuku niwe no wa kiama giakwa ucio waiga ingirio kura twinake tondu turi aidi na Agalatia 6 kamwari ga 10 kaigaga andu othe mekwo wega ituguo no muno aria nyumba ya witikio tani na director thuku tukarora makiria ya jangu na aria matari ya witikio neguo kana itigu andu aitu na nothi ndina matire tukombaniriria na uria twambirie na aya tukwambia tari itheru kidogo wone nothi acenjia tondu na nyumu tiarumite Ngai moya atongoria uru Ngai wanyu niamuririkanite na kahinda ni gakinyu na kahinda ka Ngai niko karia kagerire Ngai twamuoya murathime na riu tondu ndarikia uhoro wa kuhunjia niguka gwetha kura asante sana Bwana asifiwe asante muhurire iruhiro wega